koroko ni root canal ugitarĩria root canal niki ni atia mwikaga haya twaigatiriri riria wagia na karima thiini wa igego riaku ri kaingi na kaingi ritianjagiriria na ruo riricokagia na ruo baadaye hindi no ritari na ruo woka gwitu ri no guguthinga tuguthambia hau tucoke tuguthinga igego riu ni twanyitana igego riu ringithie riingirite riambie kurehe ruo ri uthie wire ndagitari ati nie ndinakoma utuku ndikomete utuku ni undu wa igego riu ritingithingwo gathoni tondu turamini ati igego rironania ati nirihutitie ki nirihutitie nerves na riria karima kau gathie kahutia nerves ndungigithie guthinga igego rina infection tondu kuhutia nerves na haingirire gikori ni kumini igego riri already niriagia na infection uguo no wega uthie kwi ndagitari arithambie arute nerves iria na arute infection iyo no korwo hena bata ndagitari ni egukwandikira ndawa kuringana na uria ariona yes ndugitutariria uhoro wa iyo niyo root canal iyo yetagwo root canal kuraga igego feeling riria karima ke kanini gataingirite no ona no rikorwo ririma inene no tirikite thiini kuria kwina nerves riu tuthambagia haha iguru guo kahora wega tugacoka tugekira ndawa na tugacoka tugekira feeling na feeling no iria o kindu giothe ni kuri temporary feelings na permanent feelings ndagitari angiona ni irikiru muno I mean ti irikiru muno ri haria gatagati ni ambaga gwikira temporary feeling agakuhe kahinda ugacoka ka review review ugacoka akona kana ke permanent feeling kana ke root canal kana igego ritutu yes aya horo wa extraction yukagira ha gukura igego riu kana kumunya kuri aria mauga kumunya igego kana gukura igego and do you advise mundu gukimunyo igego ni turathie tumite hau gathoni kuringana na maundu uria marathie na information iria twinayo information is everywhere even on the internet people are able andu nimeguthoma uhoro wa magego na makamenya what they are supposed to do kuruta igego tio solution tiga igego riaku rithukire tuone riu riri ritingihonokio kuruta ti solution ni twaimire matuko mari andu maigaga ndathie kwi ndagitari wa kuruta magego riu tugatwathie kwi ndagitari nigetha thondekwo ki igego riakwa twanyitana na andu aingi magitheka igego riri muno nario ni rikoragwo affected muno molars kaingi na kaingi ni cituikaga affected molars ni magego maya ma thutha maya urona haya maya manene na tugire maratuika affected muno ona macio maiguru ona maiguru no molars maya magego maya matatu metagwo molars twanyitana niguo magego maya ni maramu ungimarora gathoni matihana maya so ni ura expect giko gikwame haha muno ukirora kingikwama ku mbere yes twanyitana nikio wonaga kaingi andu makirio ni magego ma thutha undu uria ungi utumaga andu mario ni magego ma thutha ni gukinya ukaga gukinya ku andu aingi megukinyo haha ihenya haha haronekana makaga gukinya ku makaga gukinya guku thutha ni tugukinyirira hau hakiria brushing tumohoro wa extraction koguo ti mundu wothe ungithie gukurwo igego no ngarikorirwo ni rienjekete muno riria mundu aumia mahira to ni gutuikaga no korwo igego riaku ni riimbite kana nikini kiimbaga gigacungiriria we gukona mahira na wathie maybe gukira ndagitari urenda gukurwo igego ukerwo no wambire kunywa antibiotics uimbocio kana mahira macio mambe mathie thi nigetha ugoka gukurwo igego ikio ni kiuria kiaga gathoni ira woka gwitu wa kana igego riimbite kaingi na kaingi tutiguthondekaga twamba gukuhe ndawa nigetha infection ira yambe ithire twanyitana na infection ino iraima ku hindi ria wageire irima thiini wa igego riaku ukiaga guthie kwi ndagitari no gikorwo ringi kanwa na gaku turathambia ringi wega giko nikirakwama gikaingira hau igego riu na kaingi ni thia rikaimba ugikorwo nyingi wina infection ya gum no wone ukiimba mwena twanyitana ukagena kindu gitagwo abscess abscess ni mahira twanyitana no maundu macio mothe mangigatuika ni gukinya ni ukoragwo ringi wikarite kana ugakorwo wina other factors ira affect immunity yaku kuri andu ingi maranywa immunity yao ni immunocompromised ena mirimu terminal ugakora immunity yake ndirahota gwika atia kuhurana na mirimu
riu gakora ona ka infection kanini nä gatuä ga kå affect igego rä u na njä ra nene na akagä na abscess na igego rä u rä karutu. Na mä rimå teno nä terä kå hihi må rimå wa cukari no å cångä wa cukari ena må rimå wa cukari ena HIV/AIDS ena mä rimå mä ingä ä rä a gå ithagia immunity ya må ndå ugakora mwiri waku ndurahota kuhurana na ki na mirimu ria yagirire. Na nä å ndå å rä kå å cio må ndå angä ka oro må thenya nä guo kå girä rä ria kwenjeka magego? Nä tå gå ka å horo wa brushing na nä tå kä aria å horo wa brushing nä twaragia å horo wa 3 brushing rule. Twagweta 3 ithatå. 3 ya mbere ĩraiga atia å brush magego maku ndagĩka ithatũ. 3 ya gatatũ ĩraiga atia å brush magego maku kĩroko, å brush magego maku thaa mũgwanja, å brush magego maku hwainĩ thutha wa kũrĩa irio. Na nĩ gũkũhoteka thaa mũgwanja andũ arĩa makoma wabici? Hau nĩ it's not very practical. Kana hihi mũndũ ũrĩa ũtanarĩa irio cia ranji. Noguo no tũraiga atĩrĩrĩ kũringana rĩu na mĩhang'o ya mũtũrĩre rĩ andũ no maremwo nĩ kũ brush over lunch hour. No hena rĩrĩ twakwĩra atĩrĩ no brush kĩroko wanyua breakfast no brush hwainĩ wekata it is still okay. No tũngĩhũthĩra watho ũrĩa wĩho nĩ twagĩrĩirwo kũ brush maita maigana thutha wa kũrĩa. Nĩ twanyitana na nĩ kĩroko thaa mũgwanja na hwainĩ. 3 ya gatatũ ĩraiga atĩa mũkinyũ ũyũ waku nĩ wagĩrĩirwo gũcenjia thutha wa mĩeri 3. Nĩ twanyitana na mũkinyũ ũyũ mĩeri 3 ĩgĩthira angĩkorwo nĩ ũraũhũthĩra wega nĩ ũkuona ndigi ici ciambia kwĩgonya ũguo ciambia kũ-fray nĩ kũmenya mũkinyũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo rĩu ũte ũrĩa ũngĩ tondũ mũkinyĩ rĩrĩa wakinya naguo hau nĩ ũgũkorwo na ũkĩbrush ũguo nĩ ũrathũkia kĩ your gum kĩni gĩaku nĩ kĩratihio na gĩkaira thakame. Na rĩrĩa ũtaraigua ruo magego kana ũtaraturwo na magego nĩ magego hihi nĩ kuga wĩna ũgima mwega wa magego ndũragĩbatara gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ? Gathoni nĩ ngũkwĩra ũndũ ũmwe andũ arĩa aingĩ mokaga kliniki matikoragwo makĩmenya mena thĩna no rĩrĩa twakũrora nĩguo tũkwĩraga haha hena thĩna na haha hena thĩna. Ũguo nĩ wagĩrĩirwo ũboro dental check-ups o thutha wa mĩeri 6 ũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ agakũrora na nĩgetha agagũtarĩria ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka kana okorwo kwĩna thĩna thĩinĩ wa mĩnĩ wa kanua kau mathĩna macio mothe magatuĩka addressed. Akenya aingĩ nĩ metigagĩra mathogora kana ũgakĩkora mũndũ no akĩende gwĩka ũguo no mũhuko wake ndũramwĩtĩkĩria. Tugire gweterera mũno rĩ nĩkuo gũthũkia tondũ ũrĩa thĩna ũraneneha noguo ũragĩa goro. Rĩrĩa woka gwitũ wĩna karima kanini thĩinĩ wa igego gũthinga no kaũndũ ka ndagĩka 20-30 na nĩ procedure ĩtarĩ na ruo na igego rĩu nĩ rĩgũtũra. Nĩ twanyitana no rĩrĩa weterera igego rĩu rĩenjeke makĩria noguo maũndũ macio mararitũha tondũ rĩu gũkora rĩngĩ nĩ ũreka root canal ũgakora rĩngĩ igego rĩu nĩ ũrerwo rute na igego rĩrĩ ũririkane waruta ũmenye no rĩrĩbatara tondũ ũgĩikara kĩng'uru. Ĩni andũ magĩikaraga kĩng'uru maikaraga kĩng'uru Gathoni no mena mathĩna maingĩ mũno no ũrĩa matangĩkwĩra tondũ mũndũ ũcio kũrĩa number 1 it is a problem. Angĩkorwo nĩ arutirwo igego rĩa mora igego rĩa mora nĩ rĩrĩ wĩra waguo warĩo rĩu hau igego rĩu rĩagĩte harĩ ona thĩna wa kũrĩa tondũ hatirĩ kĩndũ kĩra igego nĩ rĩagĩrĩirwo rĩkarũmana gũtanuka nĩ rĩagĩrĩirwo rĩkarũmana na rĩrĩa rĩngĩ. Thĩna wa kerĩ hau aruta igego rĩ hatigwo he open ũguo magego ma merĩ me mĩena rĩ namo nĩ mambia gũkuhanĩrĩria. Nĩ twanyitana tondũ rĩrĩa ũrarũma rĩ hena force ũra apply magego ma rĩrĩa makuhanĩrĩria ũguo rĩ nĩ ũkuona makĩhata gĩko. Nĩ tũranyitana makĩhata gĩko haha. Another reason ya gũkũ advise ndũkarute igego nĩ atĩ rĩrĩa waruta magego especially maya ma thutha nĩwonaga nginya your facial structure nĩ yacenjia nĩ ũkona gũkũ nĩ kwambia kũingĩra thĩinĩ. Ta cũcũ kana guka nĩwonaga andũ arĩa matarĩ magego gũkũ nĩ kwekire atĩa akagĩa tarĩ ndonyi. Ikagĩa tarĩ ndonyi. Aya ndikĩũĩ kana harĩ ũndũ ũngĩ wagĩtigia ũhoro wĩgiĩ kwenjeka magego tũtanaingĩra mĩrimũ ya kĩni? Kwenjeka magego nĩ ngwenda kũrĩkĩrĩria na kuga atĩ rĩrĩa wenjeka igego Gathoni ndũkamake kau nĩ kaũndũ kanini mũno. Rĩrĩa ũthiĩte kwĩ ndagĩtarĩ nĩ kaũndũ kangĩthondekwo na ihenya
na wagire na filling ĩrĩa ĩngĩkĩrwo hau nĩ filling ĩkĩrĩtwo wega, nĩ filling ĩgũtũra mĩaka mĩingĩ na igego rĩu rĩrute wĩra warĩo o ũrĩa rĩagĩrĩirwo kũruta wĩra. Nĩ kũrĩ andũ maigaga filling ti njega, ndekĩrirwo filling ĩkiuma aca ndigũthiĩ ngareke, aca ndawa njega igego rĩna irima na rĩtithiĩte mũno nĩ kũrĩthinga na nĩrĩgũtũra wega. Na wanjokia makinya thutha ũhoro wĩgiĩ thibitarĩ cia kũrigita magego. Nĩ tuonete, I know he news wonire mũndũ either nĩ Kangemi Kawangware mũndũ wathire gũkũrwo igego agĩkũrwo na agĩcoka akĩlose muoyo wake. Hihi no menya ũcio nĩ guoya ũrĩa ngwĩciria Kenya aingĩ menaguo kwa ihinda rĩrĩ, mũndũ enjeka werwo nĩ ũgũkũrwo magego ũkamba kwĩra ndagĩtarĩ ambe ũtige ũkamaka tondũ ndũĩ kana ena license ya gukorwo ndagĩtarĩ kana kũruta wĩra ũcio. Hihi Mũkenya angĩmenya atĩa kũndũ kũrĩa kwagĩrĩire na kũgĩa na mwĩhoko atĩ ndaingĩra thibitarĩ-inĩ ĩno nĩ ngũcoka ndĩ muoyo? Ndĩ safe. That is a very good question. Wa mbere rĩrĩa waingĩra kliniki nĩ tũkoragwo na license na license ya license ndĩhithagwo displayagwo harĩa. Nĩ ũkuona mũndũ ũcio nĩ registered na Kenya Medical and Dentist Practitioners Council. That is the first thing. Kũngĩkorwo fake? Ona fake harĩ ũrĩa ũngĩ verify. Ningĩ rĩu with regular inspections andũ acio nĩ marathiĩ meheretio arĩa matarĩ licensed. Number 2, hena arwaru megũka thĩinĩ wa facility na makaga kũhingũka kwĩ ndagĩtarĩ akaga kuga mathĩna marĩa namo ma mwĩrĩ. Rĩu rĩrĩa athiĩ athondekwo harĩa ũkona nĩ agĩa na complication. Agakorwo arakũrwo igego na pressure, ena cukari, ena pressure, hena ndawa aranyua, ena HIV AIDS na mĩrimũ ta ĩyo. Nĩ epileptic. He maũndũ maingĩ mararehe immunity, maratũma immunity ĩthiĩ thĩ. No we ndekwandĩka na ndekwĩra ndagĩtarĩ. Rĩu ndagĩtarĩ akĩruta wĩra wake harĩa aramũthondeka o ta mũrwaru ũrĩa ũngĩ agacoka rĩngĩ akagĩa na complication. Na mũndũ agĩũka tuge kũrĩa mũkĩrigitanagĩra, harĩ ithimi mwambaga gũtabania mbere ta gũthima pressure, gũthima indo ta icio mbere ya mwambĩrĩirie gũtungatĩra mũrwaru? Ũguo nĩ twĩkaga. Nĩ wagĩrĩirwo angĩkorwo nĩ wandĩka harĩa kandi-inĩ wĩna pressure, wĩna cukari, maũndũ macio nĩ magĩrĩirwo mambe marorwo ũtarĩ ũrathondekwo tondũ nĩ maũndũ mangĩkũrehera thĩna baadaye. Nĩ tũcokaga tũkoria mũndũ kana hena ndawa arahũthĩra tondũ no ũgĩkorwo wĩna pressure na nĩ controlled. Tũranyitana, no ũkorwo wĩna cukari na nĩ controlled. Ta rĩu for instance, mũndũ wĩna cukari na cukari ũgakorwo wĩ igũrũ rĩngĩ mũno na kanua gake gakorwo ti gatheru, mũrwaru ũcio nĩ ũkuona rĩngĩ agĩkũrwo igego, kĩronda kĩrĩa gĩatigwo harĩa gĩkaga kũhona. Nĩ twanyitana, na tondũ immunity yake ĩthĩ ndarahota kũhũrana na germs, ũgakora rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ waneneha, nĩ aimba, nĩ agĩa na a lot of septicemia, body infection massive, no ũkona nĩ atuĩka wa gũthiĩ hatĩka-inĩ. Rĩu tũkĩingĩre ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ya kĩni, ũngĩtarĩria atĩa mũrimũ wa kĩni nĩ kuga atĩa? Twambe tũranie kĩni nĩ kĩĩ? Kĩni nĩ nyama ĩrĩa ĩnyitĩrĩire igego na waima kĩni-inĩ nĩ ũcokaga ũgathiĩ harĩ igego. Kĩni nĩ gĩkĩ gĩtune, Athoni. Nĩ twanyitana? Na kũrĩ arĩa marĩ kĩni kĩirũ, kũrĩ andũ mena kĩni kĩirũ, kũrĩ andũ mena pink. Pink is the best color. Actually is the normal color. Kĩni gĩkĩ kĩnyitĩrĩire magego rĩ, kĩna bata mũnene mũno tondũ gũkũ kwĩna mĩkiha ya thakame ĩgereire na kwĩna nerves iria iranaũrĩci magego maya. Nĩ twanyitana? Ũguo kĩni gĩkĩ kĩngĩkorwo kĩna mũrimũ kĩ wiki, ona magego maya hatirĩ hĩndĩ mangĩtuĩka strong. Nĩ twanyitana nginya hau? Ũguo ũgima wa kĩni wĩna bata mũno. Na kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa ũroka gũthondekwo, rĩrĩa ũroka kũrorwo nĩ dentist, every 6 months nĩ twadvisaga andũ mathambio magego. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathambia mũciĩ harĩ o gĩko kĩnini kĩratigwo every other time. He gĩko twĩtire plug, nĩ ũraririkana? Plug tugire nĩ ka film ka bacteria, kĩmithi kĩna bacteria, actually 80% bacteria na rĩu minerals, glycoproteins na maũndũ mangĩ. Gĩko kĩu kĩngĩikara gĩtarutĩtwo rĩ, nĩ gĩthiaga gĩkomĩrĩra gĩkoma ta haha, gĩgetwo tata.
Ngwiciria wanona andu guku mena raini cia black kana cia green iyo itagwo tata. Na tata iyo ndungimiruta na mukinyi, ona ungikora mukinyi uria mumu atia gathoni, tata iyo ndingiuma na mukinyi. Ona ungihinyiriria mukinyi ucio kiburashi atia, ona ungihuthira makara, tata iyo ndikuma. Irutagwo na ki? Riu no muhaka uthie kwi ndagitari, visit dentist, nigetha gwike kindu gitagwo scaling. Scaling ni guthambia gum, kuruta giko kiu acokia polish magego maku. Giko giki kingiaga kurutwo ri, what would happen? Gum ino ni ithiaga ikambia kuharuruka. Wa mbere ni yamba igatuika red, tondu plug ino ina bacteria, na mwiri waku ni ura sense haha hena ki, hena bacteria. So gum yambaga igatuika red, ikaimba na igatuika weak. Ati wa mihuti uguo kibrush kana wekira ka dental floss kana ka toothpick, ukona kini ni kiraira thakame. Nitwanyitana? That is a gum disease na itagwo gingivitis. Nitwanyitana? Gingivitis ni murimo wa kini giki kironeka iguru. Nitwanyitana? No rigane tugire hena ihindi na hania thiini. What happens? Riria kini giki kiagia na infection, inflammation, tumetha inflammation, kuiba, na bacteria cia ciathie cingirite tondu ringi muraru ndarathambia kanua wega, na ndarathie kwi ndagitari. Bacteria icio ni ithia cingirite ikaria ihindi riri rinyitiriire magego. Nduika ni wonete andu mena magego marenyenya uguo makenyenya menyewe, tondu the supporting structures cia magego ni weak. Twanjiririe gamu-ini tugithie tuharuke tugika atia, na magego macio menyenya kaingi na kaingi ni ukorona mundu ni ararutwo magego macio prematurely. Ukorona mwana munini ni arusi magego tondu ringi kanua ndarathambia wega, kana gamu ino riria yanjiririe kugia murimu ndathire kwi ndagitari nigetha kaundu kau gatuike arrested atana kinya na haria thiini. Yes. Aya, ni wari uhoro wa gingivitis, yes. Periodontitis. Periodontitis. Yes. Periodontitis. Na no mite periodontal disease kana periodontitis. Riu niyo turari uhoro wayo. Ni twaima he gum, ni twaingira na thiini kuri ihindi riria rinyitiriire magego. Ni urari uguo ngaigua ka ona mwiroreri ethe na ka rurimi ihindi riu. Ndungiriona ro ni na x-ray. Tondu ru magego ma ndu ni farm makinyitiriirwo niki ni ihindi riria ri rungu rwa kini, Nitwanyitana? Riu ihindi ringikorwo ritiri strong ri tondu ririirwo ni bacteria ici ri, magego ma ni menyenyaga na ringi ona makagwa menyewe. Nduika ni kuri andu merutaga magego ukagucia uguo karuta ni rienyenyire muno. Riri ndagitari, yes, kuri atumia mathi kuheo ciana makurukaga magego, ucio ni thina uriku? There is a myth. Tondu ni kuri andu metikitie ati riria atuika muritu magego no muhaka mamuthumbure, ni guthiaga uguo ringi na ringi. Tondu ni uramenya mutumia uyu ena kana nda niguo, na kana gaka nako no karerira. Uguo kaingi na kaingi mutumia riria muritu ri immunity yake ni ikoragwo i compromise thi kidogo. Ni twanyitana? Tondu he kindu kingi arahendio, riu hena supply ndiraigana ringi na ringi ari ona gathina ona kangi. Ni turanyitana? No basically mwana uyu akuite ri ni ciumbe igiri ci haha. Ni turanyitana? Immunity yake ni thiaga ringi ukona ni yatuika compromise, ni yathie thi kidogo, no kona ringi ni araimba kini. Ni twanyitana? Kini giki kiaiba ri magego macio no one ringi makienyenya kana agaturwo ni kini maundu ta macio. Ona ukona ringi bacteria ici cikano ici tugire billions ni cia multiply tondu immunity yake ndirahota ku fight nacio. Ni turanyitana? Na maundu ta macio ni monekanaga nginya hari puberty, hari mwana iria cie thiini wa puberty, hari andu aria mara smoke ni magia mathina ma magego muno. No to muhaka ugie mathina ma magego riria wi muritu, ni gukuringana na immunity yaku na uria urathambia kanua gaku. So ni turaku advise riria atumia wagia nda wohanda ni wega ugathambia kanua gaku wega, you observe your oral hygiene very well, nigetha gamu yaku ikorwo strong. Na hati hindi magego maku mangituika strong, aikorwo gamu yaku ti strong. Yes. Ni tugire thina wa kwenjeka magego ni bacteria, macukari, processed foods.
Mũrimũ wa kĩni umanaga na kũ na nĩkĩ gĩcũngagĩrĩria? Nĩ kĩũria kĩega kĩu Gathoni. He kĩndũ tũgwĩtĩte plaque tũkĩanjĩrĩria na tugire plaque nĩ kanyamũ. Tũracoka harĩ plaque. That sticky film ya bacteria. Plaque ĩrĩa yathiĩ nyitĩrĩra thĩinĩ wa kĩni-rĩ, tondũ ndĩrathambio, ndũra-brush, ndũraruta gĩko kĩu. Nĩ tũranyitana? Mwĩrĩ waku nĩ ũsensaga kwĩna bacteria, kwĩna foreign organisms, icio ciĩtagwo bacteria. Kĩni kĩu gĩkambia kũimba. Nĩ twanyitana? Kĩambia kũimba gĩkambia kura thakame na gĩgatuĩka wiki, gĩkahũtha. Gĩkambia gwĩka atĩa? Kũharũrũka. Kaingĩ nĩ ũkuona ona rĩngĩ mũndũ nĩ arakwĩra nĩ araigua thithi. Gĩkinya magego nĩ ndĩraigua thithi, ngĩrĩa nĩ ndĩraigua thithi. Tondũ kĩni gĩkĩ nĩ kĩrekirie magego. Nĩ twanyitana? Rĩu hena indo iraingĩra na kũu ikahutia layers iria cia magego ihithĩtwo cia gũkorwo ciĩhithe, ũkaigua wĩna sensitivity. Yes. Andũ arĩa makinya magego na ũkaura thakame no ndũraigua ruo na kĩni ti kĩimbu, thĩna ũkoragwo arĩ kĩ? Nĩ kũrĩ andũ makoragwo na clotting problems, ũgakora mũndũ ona atinio handũ nĩ araira thakame mũno. Kĩni nĩ kĩhũthũ mũno. Akorwo arahũthĩra mũkinyĩ wĩna hinya kana mũmũ. Good, I was coming to that. Andũ aingĩ nĩ mendete mũkinyĩ mũmũ mũno. Na agacoka agakorwo na rĩngĩ okorwo ndarĩ na mũkinyĩ mũmũ, nĩ arahũthĩra funjo nene mũno kĩni-inĩ gũthambia magego make kĩni-inĩ. Kĩni kĩu nĩ gĩkũ bleed, nĩ gĩkura thakame. Nĩ twanyitana? Ũguo nĩ wagĩrĩirwo ũhũthĩre a soft toothbrush, mũkinyĩ mwororo na kũbrush, ndiũĩ kana tũgũkinya hau. Hena method cia kũbrush magego. Toka kaka. Na nĩ warikana tugire nĩ ndagĩka 3 harĩa. Ndũkabrush magego sekondi 5. Aca. 2 to 3 minutes is okay. Yes. Haya, nĩ ũkũgwetete ũhoro wĩgiĩ ũgucia wa thigara kwenjeka magego. Haya, tũingĩre mĩrimũ ya kĩni. Hihi ũgucia wa thigara kana ũnyui wa njohi, indo ici ndũrũ no icũngĩrĩrie mĩrimũ ya kĩni? Smoke mũno, cigar smoke nĩ thumbũraga kĩni, no kona kĩni nĩ kĩimba. At times nĩ kuona nĩ gĩacenjia rangi. Ũngĩrora smokers aingĩ kĩni kĩao ti kĩa rangi ũyũ wa pink. That cigar smoke is ti njega. Nĩ reactaga, react na kĩni ona kona kĩni rĩngĩ nĩ kĩimba na nĩ gĩacenjia rangi. Yes. Dalili cia mũrimũ wa kĩni? Dalili cia mũrimũ wa kĩni, that's a very good question. Na mũno iria andũ mamayagĩrĩria. Andũ nĩ mekũmayagĩrĩria. Nĩ ndĩkinyire kĩroko, nĩ nyonire thakame mũkinyĩ-inĩ, nĩ nyonire maĩ ngĩbrush, nĩ nyonire ngiuma thakame, nĩ ahũthia. Kĩni kĩu rĩrĩa kĩraira thakame kaingĩ nĩ gĩkoragwo gĩtenda, kĩna ruo, kĩna karuo, nĩ ũraigua kũrarakwo. Nĩ twanyitana? Na kaingĩ kĩni kĩu rĩrĩa gĩagĩ progress mũno-rĩ, nĩ ũkuona na magego marĩa manyitĩrĩrwo nĩ kĩni kĩu ta maratuĩka slightly loose. Ona tũtarĩ tũrakinya kũrĩa gwa mũrimũ ũrĩa ũngĩ tugire wa periodontitis. Koguo rĩrĩa ũraura thakame wagĩrĩirwo kuoya ũndũ ũcio na ũritũ. Nĩ wega visit dentist, angĩkorwo hena kana hygienist, angĩkorwo hena bata ũthambio magego, angĩkorwo hena bata ũheo ndawa, ndagĩtarĩ nĩ akorwo he's able to advise. We rĩu mwenyewe wĩ nyũmba no ũhote kwĩji observe kũrĩ mũndũ ũthiĩ ũgakinya na cumbĩ. Cumbĩ nĩ ũteithagĩrĩria kana andũ ũrĩa makĩrigitagĩra mĩciĩ? Scientifically it is not proven. Wega nĩ kũhũthĩra fluoridated toothpaste, tondũ fluoride nĩ ĩrabatarwo, cumbĩ ndũrĩ na fluoride. Fluoride ĩno ĩ ndawa-inĩ ya magego nĩ njega tondũ nĩ ĩrateithia gũtũma magego maku makorwo marĩ strong. Na fluoride bado no ĩragirĩrĩria effect ya acid ĩno tugire. Ĩno ĩrenja magego, fluoride nĩ ĩkũgirĩrĩria acid ĩyo gũtonya thĩinĩ wa magego na gũthũkia magego. Na ndawa cia magego of course nĩ wakiuga twagĩrĩirwo kũrora iria ina fluoride. Nĩ gũkĩte ma counterfeit, mũndũ angĩmenya atĩa? Nĩ ũgũthoma ingredients hau, ũkona tũtikwenda kũgathĩrĩria ndawa fulani, no nĩ ũkuona ingredients hau, nĩ ũkuona phosphorus, calcium and fluoride. Na ningĩ ũgĩkinya nĩ ũkũigua kaũndũ. Ona nĩ kũrĩ ndawa andũ maragũra nĩ ũndũ wa mũcamo. No njĩre mũndũ akamba kũrora ingredients, akamba kũrora mũcamo mũno.
kuri andu mahuthagira cloves ugatanukanga tu cloves twiri tuteithagiriria now it is known now to relieve the symptoms kwa mundu gukwira ndaya na irima ndirekira clove no maundu ma mothe gathoni maundu ma mothe ni temporary turanyitana tondu riria wenjeka irima ri ona wikire kiri irima riu no rigutigwo hau nginya riri thiku the best thing ni uthie kwi ndagitari irima riu rithambio wega ricoke rikirwo permanent filling igutura miaka mingi na igego ria thingo ni rikuria kila kindu kana ni mahindi kana ni ki ukuria wega mundu rutitwo igego angicoka auge ni gwikirwo ria gwikirwo no kuhoteteke andu ni mekiragwo magego no he undu ngienda kwira muthikiriria ndukana rute igego nigetha wikirwo ringi rira wahirwo ni Ngai ni riega riria natural ni better tori ni ugwikirwo na kaingi ni ugukora igego riri urekirwo ri ona rio ni riratuma giko gikwame thiini wa kini giaku ni mega tondu ndungikara utari magego mundu ni aremwo ringi ni kumathambia wega giko gikatia gigakwama hau so igego ringirutwo ndungikara utari igego rigicokagio no ni twiraga muthikiriria kaingi na kaingi ni wega kugiririria mathina maria mangituma igego riaku rirutwo thie kwi ndagitari tene nigetha urorwo na igego rituike ria guthondekwo turi uhoro wigi murimu wa kini ungimairiria kwaga guthie kurigitwo kana go seek treatment kwi ndagitari what would happen tugire mathina maya ni mathia magatuika complicated ugakora wanjiririe na gathina kanini no thina ucio ni watuma mwisho-ini uruci igego riaku na uria uraikara ringi ona ni ukuona treatment ringi ni yagia goro so the best thing ni guthie regular dental checkups every 6 months whether you a dentist agakurora magego maku kana hygienist if need be ugathambio aiko hena maundu marenda gwikwo mageko thiini wa kanua kau na hii murimu ucio wa kini ungiaga I know maybe ni ugiko recurrent ukona ni waturwo ni kini ni kiiba ni kiibuka ugaikara gacumbi cloves ni kiiba ringi ni kiibuka hii no murimu ucio no ucungiririe kurehe murimu ungi niguo tugire atiriri twaima gingivitis twathie periodontitis murimu uyu riria wi early stages ya gingivitis guthondeka ti undu munene muno ni uguthie no tuike managed very well at the very early stages no ria murimu waingira na kuria thiini niguo treatment iratuika complex na ni ukuona ringi ona muhuko waku ringi ni wainainio tondu ona cost of treatment might slightly go up so the best thing ni riria gathina kau kanjiria tukuga ringi kuimba kini ukaigua sensitivity ukibrush thie kwi ndagitari tene akorore gathoni na ni ukurigitwo aya njira njega cia kugiririria murimu wa kini wa mbere ni guthambia kanua horo wa brushing ugathambia wega kiroko the 3 brushing rule ugathambia kiroko thaa 7 wahota na hwaini after meals tondu giko giki waria iriria waria ciatigara magego-ini ri icio nicio irario ni bacteria ni kuri andu maigaga makibrush mbere no wega ukibrush mbere but also make sure waririo ni weka atia ni waruta kiria gia kwama thiini wa gamu na magego maku so you brush twice a day I mean thrice or twice a day ukiringana na uria ukihota number 2 mushikinye waku wani na mieri 3 kana as soon as wona digici ni ciambia gutuika frayed out ugacenjia mukinyo ucio tondu mukinyo uria ugwika riu ukwambia gutihia kini giaku no tume kini kiu kiharuruke na riria gum level ya cenjia ni uko na thina munene muno tondu ultimately ona ubatare gum grafting aya tutaririe horo wa technique ya gukinya tondu tukiambiriria ni ugire gukinya to gukinya magego tondu wina demo hau wina kanua hau na kena magego tuga ni wekira dawa mundu abatie gukinya atia riu gukinya magego ri ni kaundu kahuthu muno da ukuya mukinyo uyu na no wonererie kamera ino ihaha ukionania naga ndukiri na dawa yaku haha uti mukinyi ndi ndwagikira dawa hau uguo ukoya mukinyi ucio ukanjiriria circular motion ni turanyitana circular motion just gently na mukinyi waku ndugakorwo wi mumu tafadhali tukagore mukinyi uria mumu muno na iko ndi mumu ri ndukahuthire ndukahuthire hinya muingi you see the circular motion and then haha gamu-ini ri hena ka space gakoragwo ho na nikaigaga giko geria kuiga mukinye waku na 45 degrees nigetha uhote gukinya kamwanya-ini kau
Nitwanyitana. Then make sure that you brush all the areas in a circular motion. All the areas, all the smiling areas. Nitwanyitana. Warĩkia ũguo rĩ, ũkana gũkũ kũrarũma. The biting areas. Nitwanyitana. Then continue with the circular motion on the inside. Nitwanyitana. He handũ tũriganĩirwo Gathoni. Rũrĩmĩ naruo. Nĩ tũgũthiaga hau. Tũrathiĩ kahora twambĩrĩirie magego, twathiĩ kĩni, nĩ tũgũthiĩ rũrĩmĩ. Rĩu ndaiga ũhoro wa brushing. Rũrĩmĩ ndũkariganĩrwo. Tondũ rũrĩmĩ naruo nĩ rũgĩaga gĩko kĩingĩ mũno. Na ũngĩkorwo na waruta wĩra mũtheru mũno gũkũ na ndũnathambia rũrĩmĩ. Na by then nĩ rũriganagĩra. Rũtikariganĩre. Na kaingĩ ũgĩkinyia rũrĩmĩ nĩ ũiguaga to gũtahĩka. One. So brush gently. Uroretie na kundu gently uruti nduhataga nyumba uroretie giko na kuria uhataga urutite na nja yes na ni gukona gakuruti kangi nyona tari gacuma ga scrapper getagwo scrapper kau ni kahuthagirwo ni andu rimwe no kuthambia rume kaingi na kaingi ni ukona kanyamu kau ringi mundu angihuthira kahuthira wega ni gatigaga ironda na ironda icio nona ciagia riu na kure kwina bacteria ciagia infection ni kwambia kugia na infection rurimi na ukambia gutura naguo no hakinya ni horo wa rurimi inyuĩti inyua rigitani rurimi ruri na specialist kanua ge speciality nyingi muno no ngiuka gwitu na mathina macio ni tugukurifa to the relevant speciality na no recommend andu gukorwo wakinya magego ni gukoragwo na liquids ici unyuaga not kunyuo merie cia kugago the mouthwash. The mouthwash. Yes. Would you recommend that? Mouthwash is very good. Agima. Ciana tutiricomendaga muno tondu mwana kaingi na kaingi ni akumeria mouthwash iyo. No he miaka gugikinya of course na riu na guidance ya muciari. Tuge miaka 7, miaka 6, miaka 7. As long as mwana ndekumeria ri. Ni wega akahuthira mouthwash akagagia like 5 minutes agacoka agaspit. Mouthwash ni njega muno tondu ni ragiriria infection ino ya gum. It's very important. Ni gukoragwo na cia andu agima alcoholic, could you also recommend that? There wathi kwi ndagitari ni ukwirerera suit thina waku. Tondu mouthwash nacio ni ngurani. To mouthwash. We have like chlorhexidine based mouthwashes, povidone iodine based mouthwashes. Tutaririe tondu icio ni ciugo nditu muno urahuthira. Mouthwash ni tofauti. Na mouthwash kaingi na kaingi. The general objective ya kuhuthira mouthwash. No ni kuri specifics. Tondu kuri mouthwash ukuona ni ragiriria nginya tata iria tugire gukorwo ikinyitirira thina wa gamu. Nituranyitana. Ni kuri mouthwash ingi nayo ina function ngurani. But the overall objective ya kuhuthira mouthwash ni kuraga germs iria cikanwa iria ingithukia magego na ithukie gamu. Na kuri iria cia ku brighten magego. No to advise mundu kwenda kuhwaiteni magego kaba guthie kwi ndagitari. Tondu nyamu icio ni irendio guku duka-ini na ingi iguthithukie the structure of your tooth. But ni kuona hingi magego ni magituika white. No structure wa igego ni yathuka. Na by the time ringi urathie kwi ndagitari ringi ona igego ritingituika ri fast ugutura na mathina. Na maybe mouthwash mundu angihuthira iria maybe utathirirwo ni ndagitari no icungiririe sensitivity ka guthuka kwa magego. Kwicio very acidic kona mundu ni arahuthira ringi ona akorwo ni agia na thina munene makiria gukira ureima. So no advise ria mundu athi visit dentist agathie akaheo dawa iria yagiriire gukira guthie nduka-ini supermarket ukoere ona ta ithaka kana iria ina kamucamo kari urenda. I would recommend mundu athie kwi ndagitari. Kwi mithemba itiganite ya mikinye no kuri soft na kuri miumu na kuri medium. Ni kuri mikinye ihuthagira thitima uga charge, ni kuri mikinye ihuthagira battery na ni kuri mukinye ucio manyu. Ungitara mundu ahuthire mukinye uriku? Mukinye ni mukinye Gathoni. Ni tureuria atiriri urahuthira mukinye manyu niki? I mean urahuthira mukinye electric niki ukaga kuhuthira mukinye manyu? Tondu kawaida wagiro kuhuthira mukinye manyu. Na ndio ukora ringi ni kana. Nona atangihota gwika atia ku brush. Ringi ni ukora ni mundu wina thina wa moko. Ndangihota kunyita mukinye ucio nona. So akahuthira ki electric toothbrush. But the ultimate objective
nĩ gwe significance rather nĩ ku make sure atĩ nĩ wathambia magego macio na nĩ marĩ mĩini me matheru na nĩ waigua nĩ mathera. Yes. Na okorwo nĩ acio marakĩhũthĩra mĩkinyi electric kũrĩ ciana onacio ciagĩrĩire mĩkinyi ĩyo yabatiĩ gũcenjio thutha wa ihinda rĩigana atĩa? Twanjĩrĩrie ũhoro wa mũkinyi tugire ũcenjio after 3 months. No nĩ tũkwenda twĩyũrie atĩrĩrĩ, handũ tũrũgire mwana akinyaga magego atĩa kana akinyagwo nũ? Mwana aciaragwo atarĩ magego, twanjĩrĩrie hau. Na no tũgũthiaga hau ũhoro wa kũbucuca magego Kenya ndĩndikĩrie. No rĩrĩ reke twambe ndĩna kĩmenyithia haha nĩguo tũkorwo tũgĩcokereria. Haya, ndĩna kĩmenyithia gĩa Sawa Milking Jelly on ground tarĩki 22 na tarĩki 23, that is 22nd na 23rd July nĩ mweri ũyũ, kambuni ya Pwani Oil kameme kayo ka mũingĩ nĩ tũgacera matũra ma Murang'a na kũrĩ ũguo Kangema kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega. Ũũ nĩ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Oho Pwani Oil nĩ magakũrehera Ama Energy. Ĩno nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ noguo ĩkongerera production. Maya nĩ maguta ma Sawa Milking Jelly na tarĩki 22 na tarĩki 23 mweri ũyũ wa July, kambuni ya Pwani Oil ĩnyitanĩire na kameme kayo ka mũingĩ nĩ gakorwo ĩgĩcera mwena wa Kangema kũrĩa ũguo kaunti-inĩ ya Murang'a. Naho kambuni ĩno ya Pwani Oil nĩ magakorwo magĩkũrehera Ama Energy ĩrĩa nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya. Kĩu nĩkĩo kĩmenyithia mwĩroreri na mũno makĩria arĩmi iria na arĩa makĩrĩ na ng'ombe cia iria mĩciĩ-inĩ yao. Aya, ndagĩtarĩ, twĩna ndagĩtarĩ wa magego nĩ etagwo Alexander Githu. No tũthiĩte wega tuma ũhoro wa ciana gũgĩkinya magego, gũthambia rũrĩmĩ nĩ twakorwo ũgĩtheria kũrĩ mĩthemba itiganĩte ya irio ĩteithagĩrĩria mũndũ gũkorwo na magego mena hinya. Tũtathiĩte harĩ ũguo ha ciana, hihi nĩ mĩthemba ta ĩrĩkũ ya irio ĩteithagĩrĩria magego gũkorwo na hinya? Kĩu nĩ kĩũria kĩega Gathoni. Igego nĩ ihĩndĩ, twanjĩrĩrie hau, na nĩgetha ũkorwo wĩna ihĩndĩ strong no mũhaka namba one ũkorwo wĩna calcium. Nĩ twanyitana? No mũhaka ũkorwo wĩna fluoride, no fluoride nĩ ĩrĩ gĩthimi, tondũ nayo fluoride nyingĩ ũririkane na nĩ twĩkinya hau nĩ tuaga magego weak na magego macio ũkona rĩngĩ nĩ matuĩka brown na makambia kwenyũkanga wana tũndũ ta tũu. So fluoride ĩno tũkĩmũgwetaga ĩna gĩthimi, ona calcium ĩno rĩ ĩrĩ ona gĩthimi. Na tũrĩ hau ha fluoride, hihi maĩ nĩ wagweta ũhoro wa magego kũgaca macũngagĩrĩrio nĩ hena kaũndũ ngwĩciria nĩ tũrĩũka hĩndĩ ĩngĩ twenderee na nderetio nĩ nene ya magego, tondũ rĩu maũndũ ma fluoride rĩ nĩ marehagwo nĩ maũndũ maingĩ. No kaingĩ na kaingĩ fluoride yumaga maĩ-inĩ. Wakora kũrĩa ũraikara rĩrĩa magego maku maraform below 8 years nĩ waikara kũndũ kwĩna fluoride, maĩ marĩa ũranyua rĩngĩ mena fluoride nyingĩ, tugaga above 2 parts per million, fluoride ĩyo ĩgathiĩ ĩtuĩte magego maku brittle, rĩngĩ nĩ ũkuona makĩenyũkanga such like things. Nĩ tũranyitana kana magacenjia rangi ũkora nĩ matuĩka brown. Nĩ tũrĩũka topic ĩyo. Aya, tũgĩthiĩ na mbere. Tũkuga ũhoro wa brushing ya magego ma twana. Mwana aciaragwo atarĩ magego, twanjĩrĩrie hau. Na mwana agĩrĩirwo gũthambio kĩni number 1 tondũ ndarĩ magego na gatambaya soft. Nĩ twanyitana? Kahuru na gatambaya soft, kana nyina agathambia karage katĩa akamũrambu, especially hĩndĩ ĩrĩa mwana ambia gwĩka kĩndũ gĩtagwo teething. Teething nĩ magego marenda kuma. Ũguo kĩni nĩ kĩimbu na rĩngĩ mwana ũcio nĩ aratuĩka even irritable, nĩ ona ciana ikĩrĩra na arenda kuonga
Fifa tukahuha Fifa na diarrhea yes ukora mwana ucio ringi ona ndararia mwana ucio ni agia na kafifa ni agia diarrhea na ki kwi mathina ma teething yes no tutakinyite hau ri kini giki giguthambia atia toiga soft cloth yes na hindi iria agia na uhoro ucio wa kuimba katamba kau nikagira gakorwo ge kahehu kidogo katika hehe muno no kahehio kidogo nigetha gagasooth gamu yake nitwanyitana yes igego ni riakinya handu ni riaima riu nitwanyitana wagirirwo kuoya dawa yaku wikire gacaici ka mucere nona mucere gacaici kanini muno ka dawa iyo wikire mukinyini ucio ucoke utureini mwana guthambia nituranyitana ndukareke athambie wika turekira hindi turari horo wa miaka igana magego ma ciana kaingĩ na kaingĩ maimaga between 6 and 8 months aciaragwo atari okuma mĩeri 6 nginya 8 magego ma merĩ manjagĩrĩria kuma magĩthiĩ ma igũrũ magathiĩ ũguo mathiĩte kahora by the time mwana ũcio arakinya miaka 2 na nuthu kana miaka 3 ena tũtũ tũnini twĩrĩ nĩ twagĩrĩirwo gũthambio tondũ no tũthũke na mũkinyi kana ga cloth karĩa ugire gatambaya karĩa you can get a soft toothbrush kana a soft piece of cloth ugakahura the objective here ni magego macio makorwo me matheru twanyitana no eko nĩ ũkũhũthĩra mũkinyi geria gwĩkĩra dawa nini mũno the size of a rice yes twanyitana nigetha mwana ucio nangĩtua nĩ kũmeria ndanameria dawa nyingĩ o ũrĩa arathia kũrĩte rĩrĩa athie amenya gũtua tona ikinya handu amenye gũtua o increase dawa ĩyo tuĩke the size of a peanut ona ka peanut no kanini gathoni kanini kamuthambia wega it is good murute wĩra ũcio hamwe rĩra brush maku nigetha ageka atia akamenya agathoma no guo ũreka and then wakiagagia kadwa geka atia agatua dawa ndagĩrĩirwo kũmeria dawa ya magego no ũnyite atĩ mwana ũcio rĩrĩa magego mamera thĩinĩ wa kanua gake nĩ magĩrĩirwo gũthambio na nĩ no mwana rĩrĩa arakũra kũharwo gũkorwo na akĩhiũha mwĩrĩ maũndũ macio mekuo no nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe mwana gũtuĩka nĩ ena teething gũtirarehe fifa na gũtirarehe diarrhea macio nĩ maũndũ secondary na mwana angĩkorwo na maũndũ ta macio nĩ agĩrĩirwo atwarwo gwĩ pediatrician ndagĩtarĩ wa ciana nigetha akĩrorwo thĩna ũrĩa ũrarehe maũndũ macio nĩkĩ kĩngĩrehe fifa twĩyũrie number 1 yes kaingĩ na kaingĩ rĩrĩa mwana aramera magegori nĩguo arekwo kĩndũ gĩtagwo weaning nĩguo ara introduce irio solid nĩ tũranyita uguo digestive system yake ri tondũ twari ũhoro wa diarrhea digestive system yake ndĩrĩ ramenyera irio icio nyũmĩrĩru ugakora na kĩ nĩ ara diarrhea nĩ twanyitana and then nĩ ũkora mwana ũcio hĩndĩ ĩyo araigua na irritation ĩyo ri nĩ ara drool nĩ araruta mata maingĩ so saliva production goes up yes na rĩrĩa mata maingĩ thĩinĩ wa system yake nĩ ũkora nĩ agĩa na loose stool fifa nayo mwana rĩrĩa mĩaka ĩyo rĩu ya gũtambatamba mĩaka ĩyo ya teeth nĩ atendaga gũkorwo akĩrũmarũma indo na kaingĩ indo iria ararũma rĩ ti theru rĩu nĩ ũkora nĩ arĩire gĩko nĩ agĩire na kabiba twanyitana no ti magego atĩ maratũma agĩe na fifa ti magego nĩ kĩrĩa ararĩa no nĩ harĩ ũndũ mũciari angĩka nĩguo gũkĩnyihanyihia nĩ kũnyihanyihia kwĩna toys their teething rings akahurwo wega gathera wega kaneo nĩgetha agaikara akĩrũmaga ũguo yes mwana rĩrĩa arambĩrĩria gũkũra magego nĩ tuonaga ingĩ makĩonga kĩara nĩ gĩcũngagĩrĩria any challenge in life mũndũ agĩkũra ihĩndĩ rĩaku your jawbone na ihĩndĩ rĩa mwana nĩ tofauti we rĩngĩ ona no ũtũre wongaga kĩara na watia age no kore ndũnathũkia your dental formula no kana karĩa rĩrĩa gatuĩka nĩ karonga kĩara every now and then nĩ ũkoraga nĩ gacenjia pattern yako ya alignment ya magego ũgakora rĩngĩ magego nĩ mang'ethia nĩ twanyitana nĩguo kamahana si akora rĩngĩ nginya nĩ karekĩrwo appliance rĩngĩ cia kũbanga magego macio so mĩtugo ta we call them bad habits bad habits icio cia ciana rĩ imanagwo nĩ ndagĩtarĩ
So ngiona mwana waku ena tundu ta tu ni wega mutware kwi ndagitari to ni arestagwo no ikirwo appliance iri gutuma ati atua kuonga kiara kiu ni araigua yani comfortable nigetha atigane na maundu macio. Koguo no recommend icio appliances nicio twitaga braces. Kwina appliance na kwina braces. Okay. Tariria difference tondu ithuĩ tũĩ. Ona braces no appliance tondu no waikire kanua. No appliance ĩrĩa ndĩraria ũhoro wa ya mwana nĩ ĩtagwo habit breaker. Nĩ gũkora he kanyamũ ĩkĩrwo kanua ti athiĩ kuonga kĩara gĩake akaigua ti comfortable. Egwĩkĩrwo kĩara kana kanua? Egwĩkĩrwo kanua. Ona no kũrĩ ingĩ cingĩgĩkĩrwo kĩara no the best nĩ gwĩkĩra thĩinĩ wa kanua. Tene yarĩ biribiri. Tene nĩ twahakaga biribiri. Agekĩra kanua na rĩrĩa athiĩ kuonga kĩara kiu agakorwo akaigua uncomfortable no ũndũ ũcio ũkamũteithĩrĩria gũ stop that habit. Na mwana rĩu rĩrĩa agĩkũra magego mothe nĩ mambia kũmunyũka magĩkũraga nake we nĩ ugire regularly mũndũ mũgima nĩ agĩrĩirwo gũkorwo agĩthiĩ kuona dentist after mĩeri 6 mwana nake ona mwana no guo thutha wa mĩeri 6 tondũ na mwana ndakĩrĩ na magego na akĩrĩ ona gum rĩu kanua kau nĩ gekwendaga gaikaraga kĩroragwo nĩgetha agĩkorwo hena thĩna ũgeka atĩa ũgathondekwo. Yes. Na nĩ atĩa he mũndũ ũroria atĩrĩ rĩrĩa what should a parent do if baby's teeth erupt late? Reke tũcokererie twambe rĩrĩ ndĩna mention haha nĩ mũndũ woria kĩũria kĩu. Kũmenyithia ũhoro wa ĩgiĩ sour milking jelly na tarĩki 22 na tarĩki 23 mweri ũyũ kambuni ya Pwani Oil na kameme kayo ka mũingĩ nĩ tũgacera matũra ma Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa makanyitanĩra na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria. Nĩ tũgoka gũkuonia njĩra njega ya gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma sour milking jelly, maguta marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Pwani Oil nĩ magakũrehera Ama Energy na Ama Energy nĩ supplement ĩrĩa ĩrahe ng'ombe yaku hinya, supplement ĩrĩa ĩteithagia ng'ombe yaku ĩkagĩa na hinya wa mwĩrĩ na ũguo ĩgakorwo ĩkĩongerera production ya iria. Koguo mwĩroreri nĩ ũramenyithio ũrĩa wothe ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a, sour milking jelly rungu rwa kambuni ya Pwani Oil ũnyitanĩri na kameme kayo ka mũingĩ nĩ magakorwo magĩgũcerera itũra-inĩ kana matũra-inĩ marĩa marigicĩirie gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a nĩguo ũkorwo ũkĩmenyithio ũhoro wĩgiĩ maguta maya na kuongerera production ya iria rĩaku kũhũthĩra supplement ya Ama Energy. Tũcokererie thĩinĩ wa ndereti itũ tũkĩinĩkĩrĩria twĩna ndagĩtarĩ Alexander Githu. He mũndũ woria atĩrĩrĩ nĩ atĩa mũciari agĩrĩirwo gũkorwo agĩka magego ma mwana mangiuma macereirwo? Nĩ kũrĩ magego mangiuma tene na magego mangiuma macereirwo. Rĩmwe na kaingĩ nĩ gũkora magego maya ma iria ndiyo aroria magego marĩkũ no magego nĩ maita merĩ. Ririkana nĩ tugire mwana araciarwo atarĩ magego agacoka kuma mĩeri 6 akambia kũmera magego macio na mameraga na itĩna. Ugakora agĩkinyia mĩaka 2.5 mĩaka 3 ugakora mwana ũcio nĩ agĩa na a full set of teeth. Macio metagwo milk teeth. Magego 20 magego 20 nĩ acokaga agakũra o ũrĩa arakũra akinyia mĩaka 4-5 they vary depending on sex kana gender. Magego macio makambia kuma magacoka makamera magego maya permanent in a chronological order. Matiumaga mothe hamwe gathoni aca maraima kahora. So agĩkorwo mwana ũcio magego marĩa ihinda rĩrĩa magego macio magĩrĩire kuma mwana ũcio ndanamera magego macio mwana ũcio nĩ agĩrĩirwo atwarĩrwo ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ amũrore na if need be nĩ ekũhũrwo mbica. Mbica nĩ kuonania magego marĩa me thĩinĩ na magego marĩa maronekana kanua.
nigetha muciari ucio ataririo kuringana na thira uria wonekana uhana no mafomu kana mage kufomu na no macererwo na gucererwo ti thina tondu ndagitari wa magego ni ekumenya uria ekuruta magego macio in a chronological order nigetha mathie mebangite na hangibatarania ate hena plans ekwenda gwikirwo na egwikirwo ni ndagitari aya hari ugwati ciana iria ikoragwo ikihuthira pacifier kamunyonyi karia kongagwo no ni kariera gatire iria gatire kinu ndikuga ina ndikuga aca kamunyonyi ndirona kena thina munyonyi agikorwo ni arahuthira munyonyi ni arakunywa iria na kori kana urega karia kariera karia mwana gathikagwo hariria ararira kana riria arakoma ti munyonyi uria wa iria aca ka pacifier tutu twikiragwo kanwini ka mwana ndikuona kena problem as long as gatirathukia gatira interfere na magego make kuruma kuria na ki I don't see any problem tondu imagine karaba aya ndikwe kana hari undu ungi wa ugitigarĩtie na ndũmĩrĩri yaku ya mũthia tũgĩtiriha ikereka rĩrĩ rĩa ndereti itũ nĩ ndakena mũno Gathoni thengio nĩ kũnjitha gũkũ gwa Kameme studio nĩ ndakena twagĩa na ndereti njega na ngwĩre mathĩna ma magego nĩ maingĩ ngwĩciria ona twatiriha handũ hanini mũno nĩ maingĩ ũrĩa mahinda marathiĩ nĩ ngũka rĩngĩ mwanjĩta nĩgetha tũtarĩrie mũthikĩrĩria na nĩgetha amenye andũ matikoragwo moĩ mathĩna ma magego nĩgetha magĩe na knowledge magĩe na awareness na nĩgetha mahote gũteithĩka niĩ ngoragwo kũrĩa Afya Center first floor na kũrĩa Ruiru Doctors Plaza first floor twina clinic ĩtaga Mile Dental Clinic Mile Dental Clinic kũrĩa Ruiru Doctors Plaza first floor na Afya Center first floor namba ya thimũ no he mũthikĩrĩria ũngĩhe rũtha nĩ 0714 907002 0714 907002 sawa sawa thengio muno makiria ni tuona ona ithuĩ ni tuguka gucera hau ha mĩeri 6 mundu athiaga riria waigua igego ruo kana wona wina gathina niguo rathi kwi ndagitari no ni twagitaukirwo ati mundu abatie guthie thutha wa mĩeri 6 regular check ups ti gutengera riria wihiri mathina manene hire ini thengio muno makiria tuma na ndagitari wa magego Dr. Alexander Githu thiini wa ikereka riri twainĩkĩrĩria rĩgiĩ ũtheru wa kanua na uhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩkĩgũmagĩra kĩni ũndũ ũmwe na kwenjeka kwa magego twĩtĩkĩrie ngũririkanie oro rĩngĩ igũrũ rĩgiĩ Sawa Milking Jelly na tariki 22 na tariki 23 kambuni ya Pwani Oil unyitanĩri-inĩ na Kameme Kayũ ka Mũingĩ nĩ magakorwo magĩcera matũra-inĩ ma Kangema kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa magakorwo makĩnyitanĩra hamwe na arĩmi arĩa maigaga ng'ombe cia iria nĩ magakorwo magĩũka gũkuonia njĩra njega cia gũkama ũkĩhũthĩra maguta ma Sawa Milking Jelly maya nĩ maguta marĩa makoragwo marĩ soft na matigagĩrĩra ng'ombe yaku nĩ ĩrakamĩka na njĩra njega ũũ atĩ ona ndĩngĩhitha iria. Oho Pwani Oil ni magakũrehera Ama Energy na Ama Energy no ni supplement iria irahe ng'ombe yaku hinya supplement iria iteithagia ng'ombe yaku ikagĩa na hinya wa mwĩrĩ noguo ikongerera production. Nĩ ndaigua mũtũhei mwerekera David Njagi no ambia gũtũhũrĩra biringi tũkorwo tũkiuma ni thengio muno makiria mwiroreri wa Kameme TV na muno makiria we gukorwo nyitanĩire na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno yarahuka kuma cihandire thinacara ngenagia rĩrĩ cirathi kwĩhanda thaa 4 cia kĩroko tũgagĩkwendithĩria wiroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe oro rĩngĩ wona cihanda thaa 7 gũtambũrũkĩria marĩa megũkorwo mahanĩkĩte thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri ũyũ ngagĩkwendithĩria mũthenya mũhoreru njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a. Asante. Thank you. Kameme TV.
muthegi wa ruriri. Magwethete niĩ ndĩ o haha no kũharĩria thani ici reke ngwĩre irauma mwaki. Gwa mwambĩrĩrio nĩ Kĩgoco Monday, tũkagoca na tũgathathaiya watheru. Naguo muthenya wa keri tukanyitanira na mashabiki aitu imwe kwa imwe goko studio. Ono horo ya kukureheire ndigana naguo. Ndigana naguo. Ndefu kora tije gucerana andu magari mitoteka. Naguo wa gatatu tugakurehera bandi imwe kwa imwe goko studio. Wariro sine tene. Naguo wa kana nyimbo nicio makinya mana hau kabere. Ugetia na niĩ ngaguthakira. Naguo muthenya wa gatano nyimbo nacio ni cia makinya mothe. Wako wapi wale walisema tuta. It's DJ Curtis. Cihanda thaa 5 nginya thaa 7 tabarĩinĩ ya kũrekereria kondi gũkũ gwa Kameme TV kũriumaga mwaki. Nyitanagĩra na ithuĩ tũkĩrekereria beat nacio vibes cikabatĩra ti kũngĩ nĩ gũkũ gwa Kameme TV. tukiraga mara agete nyina gutigirira o mundu ni mathira uboco wake wa o muthenya. Matua ma biacara yaku matingĩkwo nĩ mwĩhumbi thuti ũtũraga ofici na ndarĩka stoko kenda cia utuku. Homoka nĩ ya mũrĩmi wa kawaida ũrĩa ũkagĩra tene na nyingĩ, ũrĩa wambagĩrĩria biacara yake na mũigana wa mbeca nini. Mwambĩrĩrio tukahũra cabi na ciĩgiĩ ũrĩa tũngĩhũthĩra wara na ũgĩ wa igũrũ kwambĩrĩria biacara, naguo wa kerĩ tukarika kũrora ũrĩa tũngĩambĩka biacara na icoka nini nĩkĩo kĩgĩna kĩnini. Na niĩ ngagũtereba o kuma wa gatatũ nginya wa gatano tukarunga ciĩgiĩ kwandandũra biacara, kumatha uboco nenda-inĩ na nyingĩ tukainĩkĩrĩria kiumia na kũmenya magwa na mariũka ma biacara. Tũrĩũkaga kioski-inĩ gĩaku, saruni-inĩ yaku, harĩa ũthondekagĩra thimũ ciaku na biacara yaku o yothe. Muonjoria ũmwe, mũkenya wa ma, rũgendo rwa ma, gũtirĩ kũgemereria. Nyitanagĩra na niĩ wa Hua Kareithi na niĩ wa Ngari